Karibu sana guku ni kwa Inoro na ndagicera kia ng'ombe ndakena ndamukora muri andu ega biu no nyende kumenya hii gwetirwo kia ng'ombe niki ni gwathire atia na mbirine na ritwa riaku. Niĩ njĩtagwo Miriga wa Ngui na ndĩ mũikari wa kia ng'ombe na njiarĩirwo ro kia ng'ombe gĩkĩ. Niĩ ngĩciarwo nĩ ndakorire guka na cucu matakuĩte na mokire kia ng'ombe kũrĩithia ng'ombe. Hĩndĩ ĩrĩa mokire magĩũka kampu kĩrĩa kia ng'ombe ona hatarĩ na rũtha kana rwa thirikari. Njĩtagwo Anthony Mũndia kũndũ gũkũ gwetwo kia ng'ombe nĩ tondũ wa maguka maitũ nĩ tondũ magĩũka gũkũ mokĩte ũrĩithi-inĩ tondũ kũrĩa marĩ mĩgũnda yarĩ mĩgae na gũkũ ndwakĩrĩ mũgae. Rĩu nĩkĩo gĩatũmire maguka maitũ mokĩte gwetha kũndũ gwa kũrĩithia tondũ marĩ na ng'ombe nyingĩ na kũu icagi-inĩ. Rĩu magĩũka gũkũ magĩkĩona kũndũ mangĩkĩrĩithĩria ng'ombe. Aciari yanyu rĩ maumĩte kũ icagi icio maumĩte kũ magĩũka kũrĩithia gũkũ? Ta rĩu aciari akwa maimĩte Mang'u, aguka maimĩte Mang'u. Gatũndũ Mang'u ĩno ya Gatũndũ North. Wanyita arĩa angĩ nao maimĩte Kandara. Rĩu nĩgũka mokĩre gũkũ makĩnyitana rĩu makĩona ũndũ mangĩka nĩ ũndũ makĩnyitwo nĩ ndiũ ũrĩa wakĩrĩ kuo magĩtongorio nginya kũrĩa kwa president nĩgetha mathi metĩkĩrio kũrĩithia kũndũ kũrĩkũ kũrĩithia kũndũ gũkũ. Niĩ kũringana na ũrĩa cũcũ witũ andarĩirie na akĩnjĩra gwĩtagwo kia ng'ombe nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa cũcũ witũ makorwo magĩũka magĩcera gũkũ nĩ makorire Maathai aingĩ mũno gũkũ na makorwo kwĩna ng'ombe imwe nyingĩ mũno gũkũ na ta mĩtĩ ĩno mĩkindũri nĩyo yatũthiũrũrũkĩirie gũkũ na nĩkĩo nderirwo gwĩtagwo kia ng'ombe nĩ ũndũ wa ng'ombe iria ciakorwo cigĩthiũrũrũkia itũũra rĩrĩ ritũ. No ng'ombe ici rĩu cititũire kuona mĩgũnda nĩ yakunderire na ĩgĩtinangio no ĩndĩ matirĩ maheo title deeds tondũ mũgũnda ũtarĩ title ndũngĩhota kuga wega nĩ waku. Ũguo ihoya rĩrĩa tũngĩkorwo twĩ narĩo kwĩ president na kũrĩ arĩa atongoria tũthurĩte na mũndũ ũgwĩtwo Alice Wahome nĩ atũheithie title rĩu hau gĩtĩ-inĩ tondũ nĩwe mũnene witũ na nĩwe tũngĩhota gũkaĩra tondũ nĩwe ũraigua rũthiomi rũrũ tũraria na tũrĩ andũ ake. Koguo nĩ twahoya atũhe title. DC agĩũka tũkĩgaĩrwo rĩngĩ thaa ici rĩ tũkĩheo 40/80. Koguo rĩu rĩ mũgũnda ũcio nĩ mũgae no kĩrĩa tũtarĩ na nĩ title. Rĩu koguo rĩ nĩ tũrĩ andũ tũtiagĩte andũ kuma 2,000 ũguo thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Mbeũ njĩthĩ akia ng'ombe magĩtetia wagi wa mawĩra makiuga rĩrĩa mĩeke yaumĩra nĩ matiganagĩrio. Kwĩna project ya KISIP settlement second phase. Hena anake matahotire kuona makiona muradi ũcio wa kwandĩkwo hau na hena bara cirokire gũthondekwo. Koguo arĩa monekanire kũrĩa matibatiĩ gũkorwo ma-includĩtwo he muradi ũyũ wa kerĩ tondũ ũrĩa tonire onake abatiĩ gũkorwo akĩona muradi ũcio tondũ onake nĩ mwanake wa gũkũ na nĩ mũikari wa gũkũ. No tũrakora atĩ ũrakora mũndũ arauma kũu na akona kũndũ kũngĩ. Ũgakora community tũgakorwo kĩũria atĩrĩrĩ ithuĩ tũtaikaria kia ng'ombe tũrĩ aũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV kia ng'ombe Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩgĩ.